Thutha wa kunyitikana na mahitia magu kumia shiringi milioni 39 cia kanitha wa PCA, uria wari moderator wa kanitha uyu David Gathaju, hamwe na angĩ arĩa makuruhanirio na wici uyu mahota kuongererwo thitango ingĩ makiria thutha wa mutongoria wa thitango Christine Bevi kuhoya igoti ongerere thitango icio. Kuringana na Bevi, mageria mao ma gũtuithania cira ũyũ nja wa igoti nĩ maringĩte ihiga kuona thitango nĩ magire kwĩrutĩra harĩ mĩario yao ya gũtigĩrĩra ũndũ ũcio nĩ wahoteka. The court has noted with concern submissions by defense counsels for all accused persons, more so those by the accused person number 3, that is the counsel Mr. Omari. ADR is a give and take process with no hard set rules of engagement. Parties come to a round table and set their rules of engagement. Each case, of course, is considered in its uniqueness, hence there is no hard and fast rule or rules about its process. Wakiri wa kanitha Gibson Kamau Kuria ni orĩtie igoti rĩmwe ihinda nĩgetha ahote kuona ũrĩa gũtwarithia cira ũyũ na mbere. Kamau akiuga nginyanagia rĩu ndarĩ araneo wĩira wa ekwĩrwo ũrĩa akahũthĩra gũtetera mwena wa kanitha. Cira ũyũ mastagĩtwo na PCA Church ĩrĩ complainant no arũgamio mũthĩ ndũnathiĩ na mbere tondũ mwena wa mastanga ndumatiarĩ no aigwo kinya mweri 15 mweri wa gatano rĩo ũgetekwo nĩguo nao mwena wa prosecution ĩkorwo yetha irũngĩ tondũ nĩrauga nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ angĩenda kuongerera na gũtirĩ mũndũ tutinaregana na ũguo no nĩ gwĩtĩkĩrĩtio andũ parties PCA Church ona andũ arĩa astange no metĩkĩrĩtio gũkorwo no mahote kũiguana no maiguane. Ũndũ ũrĩa wakiri Danson Omari ũrĩa ũrũgamĩrĩire ũmwe wa arĩa mathitangĩtwo hamwe na Gathaju nĩwe Peter Mwangi augĩte matikũneana wĩira wao, akiuga mwena wa thitango nĩguo wagĩrĩirwo gũtigĩrĩra ũrĩ na wĩira wa kũigana. Gathaju athitangĩtwo hamwe na Esther Wanjiru, Peter Mwangi, Stephen Muhoro na James Muiruri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.